Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Mwathani. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai ni tondu wa tha ciake na utugi wake. Rucini ruru twi thiini wa bururi wa Kenya ni thaa 11 na ndagika 2 tukinyitanira nie nawe mahoini ma rucini twi hamwe na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria mari kuo thiini wa bururi wa Kenya, aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Ngamwira Ngai amurathime na mwike wega muno. Mwena wakwa twina Milka Kariuki na ni turi na DJ thiini wa wabici, DJ Kevis niwe producer wa show ino, na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Andu aria mari mwena wa Milka Kariuki mwe karibu sana, aria mahotete gukira mathaa maya na aria mari ho mahoini ma rucini. Ngai amurathime tukinyitanira wira uria tuhetwo ni Ngai na tukinyitanira kiugo kiria tuhetwo ni Mwathani. Twikaga uu nigetha ki? Nigetha tugaturania na Ngai, ti nigetha turie na tunywe, ona ti nigetha twihumbe, no maundu maya twikaga nigetha tugaturania na Jesu witu miaka itari muthia. Wi karibu sana thiini wa mahoini ma rucini, na tutaneka undu wothe twambe tuhoe Ngai, twambe twitikie Ngai na turie rutha nigetha Ngai witu atwitikirie gukorwo twi kigongona-ini giake githeru, na nigetha Ngai witu atwitikirie gukorwo tugitungata utungata uyu, tondu miri ino ni ya methahia maingi. Ngoro citu ni ithugundaga maundu ma waganu, meciria maitu ni meciragia uru, no thutha wa thakame guitika mutharaba iguru ya Jesu Kristo, Ngai witu agatuteithia kuheraga ndagika na ithaa, muthenya na mieri na mathaa, na Ngai agakorwo ari Ngai witu. Uguo rekei tuhoe. Rucini ruru niwe watwihokera Mwathani. Ndagika-ini ino na ithaa riri twiga wi Ngai. Ni njui tutiagiriire gukuhiriria giti-ini giaku gia thingu na gia utheru, na tutiagiriire gukuhiriria Jehova kigongona-ini giaku githeru, no ni tondu wa thakame ya muruguo na ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu, Jesu muthamaki wa thamaki njiguirira tha na witikire guthambia there, tondu mwiri uyu ni wikagwo maundu maria wiririirie. Meciria maitu ni meciragia o uria mekwenda, ngoro citu ni ithugundaga o maundu maria ciiririirie, no we wi Ngai nduhana ta mundu. Ni ndagutia muno rucini ruru, ni ndakwambararia muno Ngai. Twitigithukanitie na meciria mathuku ma Saitani, tugetigithukania na magongona mothe ma daimono, tugetigithukania na wira wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twiohorithanitie na aria mainamagirira Saitani, tugetigithukania nao twi thiini wa bururi-ini wa Kenya, ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Twi thiini wa kigongona giki giaku githeru, reke tukugocithie na tugutiithie. Twi thiini wa utungata-ini uyu Mwathani, reke tukwambararia riwe, na tondu we niwe Ngai witu na niwe hinya witu, tutongorie maundu-ini mothe.
ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ona niĩ ndahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahoya gũtherio na kũirigĩrwo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa magwĩka ũrĩa ũkũgocithagia, na ũhotithie kuga o ũrĩa wendete. Ũyũ nĩ wĩra mũthamaki wa thamaki, na nĩwe mweneguo. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩithagia andũ aku, tũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twanĩrĩra rũciinĩ rũrũ tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai cia mĩhianano, ngai cia mbaũ, ngai cia mahiga, tũtigũcinamĩrĩra nĩ tondũ ti Ngai. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe mũtheru wa theru, we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Nĩwe ũhoyagwo na ũgacokia mahoya, nĩwe tũinagĩra, nĩwe twambararagia, nĩwe tũkũngũyagia. Ndahoya rũciinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũririkana Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Mũrĩithi wa rĩithi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twatheria wĩra ũyũ moko-inĩ maku, na twaũtiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtungata ũyũ Mwathani, arĩa tũratinyitanĩra nao kwao nĩ mathaa matiganĩte na marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Ũtugi ũrĩa ũkũrekereria reke ũtũkinyĩrĩre tũrĩ ngwatanĩro. Thayũ ũrĩa ũkũrekereria reke ũtũkinyĩrĩre tũrĩ ngwatanĩro. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku, tũririkane no tũtoranĩrie. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Rathima wĩra wa moko maitũ rũciinĩ rũrũ, rathima motungata marĩa mothe tũgũtungata. Korwo wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte na Ngai ũtũmenyereire maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie, no gũtĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ
ũtariĩ Ngai gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku ũtwĩtie ona ũguo nĩguo ũtariĩ Bonoguo nĩguo ũtariĩ Ngai gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku ũtwĩtie bonoguo nĩguo ũtariĩ Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Uhana atia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna hinya na thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩna hinya wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa marahũka kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Ũguo ndathurwo ithenya-inĩ rĩa andũ aingĩ, ndathurwo ithenya-inĩ rĩa thĩ ng'ima, njarahũke rũcinĩ rũrũ nyanĩrĩre njuge Jesũ nĩ mũthamaki. O nawe wĩ harĩa ũrĩ nĩ gũthurwo wathurwo na nĩ kwamũrwo wamũrwo nĩ Ngai, wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na uge Jesũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Ngai witũ akũrathime. We nĩ njũĩ meciria maku mena thayũ, nĩ njũĩ ngoro yaku ĩna gĩkeno na nĩ ĩrathugunda maũndũ mega. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ njũĩ wĩna hinya nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ona ndũkae kwaga thayũ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndũkae gũtaganĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa, kirĩrĩria ũtorie nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ũhotanĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ngai witũ akũrathime hamwe na nyũmba yaku, Ngai witũ akũgitĩre na akuonekanĩre. Thayũ na gĩkeno iria ciumaga kũrĩ Ngai irotwarana hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tua matua mega na marũmu ma kuga ndũkũinamĩrĩra mĩhianano,
no tue matua mega na marumu ma kugoca Jesu Kristo muthamaki wa thamaki urio hari uri uigue wiganĩire na uigue wina thayo no toranĩirio nĩ Ngai. Mwathani arokũrathima hau uri ukiruta wira, hau uri ukinyuaga cai kana ũkĩrĩa karanji kana ũgĩka ũrĩa ũreka, wi mũrathime na wi mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai na gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ gĩa gũkorwo nĩ atũhete hinya na ũhoti tũmũtungate Jesu muthamaki wa thamaki. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ atekũruta wĩra ũrĩa wĩ wake igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩra tha. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 na nĩ tũrakinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 8 na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na nĩho tũrorete gũthoma na nĩ tũkwamba tũcokere hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ka 7 nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 9 tũigue ũrĩa Roho wa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ tũrorete gũthoma thĩinĩ wa Jeremia 17 mũraini wa 9 nĩ njũĩ wanagĩthoma wanakĩhũthĩra na njĩra nyingĩ na nĩ ũkĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na angĩ tũkoragwo tũkĩmenya kiugo no tũtikoragwo tũkĩmenya harĩa kĩrĩ. Ũguo nĩ ihinda Ngai arakinyia tũthiĩ tũkĩmenyaga ciugo imwe twanahũthĩra rĩ, ũguo ikoragwo ci ibuku-inĩ rĩna, cikoragwo cirĩ kiugo kĩa Ngai. Ciugo imwe twanahũthĩra rĩ, ũguo ikoragwo ciandĩkĩtwo nĩ mũnabii ng'ania. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na ihinda rĩrĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩkinyĩtie, rekei tũrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire, rekei tũrĩhũthĩre ũrĩa rĩtariĩ na tũgocithie Ngai witũ narĩo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ akũbangĩire. Mĩbango ĩrĩa ũbangĩte na maũndũ marĩa ũrĩ namo, Ngai aroteithia na atũme makinyanĩre nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai aroteithia na areke makinyanĩre nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria igũrũ rĩa andũ ake nĩgetha ũgĩe na thayũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha ngũririkania harĩa tũrakinyĩte. No gũthoma tũgũthoma ũguo thiĩ ũririkanĩte harĩa tũraririo ũkaririkana nĩ tũrarĩtie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na tũthome nginya kamũra-inĩ ga 11. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Githĩ tũtiragĩthomire ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Rũcinĩ rũrũ wĩhoke Jehova, tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ maritũ. Mũrigo ũcio wĩnaguo wa gũtarania rĩ, ũroya karamu ũkandĩka karatathi nginya gagatarũka. Nĩ mathabu kwaga kũingĩrana. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakaiga karamu kau thĩ na weheria karatathi kau. Ona moko gwĩka ũguo uge we Ngai nĩwe njetereire. Mwathani arogocwo. We Ngai nĩwe ndĩhokete. Nĩ njũĩ ũroya karamu ka buraki ka buru ũkandĩka hau 100,000 130,000 ikaga kũigana ũgakanja kaige thĩ nĩgĩgũkũrĩa mũtwe na kagirie nginya wage breakthrough ya mahoya. Mwathani arogocwo. Gĩgũtũma nginya wage breakthrough ya kũgoca Ngai na nyĩmbo na thaburi. Kau karamu na karatathi tigana nako. Bas wona nĩ marĩ kaige kando. Igaka karamu nĩ mathabu ũreka nĩ marema kũingĩrana iweke chini. Ngai nĩwe njetereire. Marĩa ngwĩciragia nĩ ngũhota gwĩka ndineka. Marĩa ngwĩciragia nĩ ngũhota gũkinyanĩria ndinakinyanĩria. Nĩ ndamaiga thĩ Mwathani nĩgetha ndikage thayũ na nĩgetha ndikage gĩkeno, ndikage presence yaku niĩ na ndikage ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ hena karũni ũrarĩha na ũrageria gwĩka mathabu marĩrĩa ũrarĩa kĩama, ũkageria gwĩka mathabu ma mbeca iria iraingĩra cia mũcara. Nĩ wakombeire brother yaku ciringi 3,000 last month
na ndũĩ kana nĩ ekũrĩha tondũ ndarĩhaga thirĩ your brother kana your sister, ona mũneaga nĩgetha akweherere. Weka hiyo kalamu chini, maũndũ macio mothe maige thĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩhoke Jehova. Nĩ njũĩ ciana nĩ iracoka thukuru na andũ nĩ maranegena, gĩkĩ gĩthomo kĩa makoha kĩhingagwo thutha wa thikũ 2, gĩkahingũrwo thutha wa thikũ 1, gũgĩcokwo nĩ school fees. Rĩu school fees tũrĩhaga maita 4 mwaka. Rĩu thukuru ici nĩ itũrigithĩtie. Weka hiyo mawazo yote chini. Bwana asifiwe sana. Wĩhoke Jehova. Nyũmba yaku nĩ njũĩ ũrathiĩ kũrora kandi-inĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, wĩna bills, ĩyo nĩ bill ya gasi, ĩyo nĩ bill ya thitima, funds mwĩkagĩra na bill, mũrĩhaga na bill cikoragwo kĩrĩa-inĩ gĩa thitima, ĩyo nĩ budget ya irio, na warora kamũcara karĩa kaingĩra rĩ, na tũmathaa tũrĩa ũrutĩte wĩra rĩ, mamu wanyu nĩ etereire ngiri na gũkũ, your brother no amũpromisĩte harĩ ũndũ ũkũmwĩkĩra, tiga gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Jeremia 17 verse 7, no rĩrĩ gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Karamu kau ũnyitĩte ga gwĩka tũmathabu tũtaraingĩrana rĩ, kaige thĩ. Wanĩrĩrie moko ũguo wĩre Ngai, moko maya makwa nĩ matheru na no maamũkĩre indo kuma na kũrĩ we, no maamũkĩre indo kuma ũthamaki-inĩ waku. Na indo cia Ngai rĩ nĩ nyingĩ gũkĩra iria twĩciragia, gũkĩra ũrĩa twĩciragia na gũkĩra ũrĩa twaneciria, nĩ nyingĩ. No moko na gwĩtĩkia wĩre Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko makwa, nĩ ũndathimĩte na indo nyingĩ. Indo ici ndĩrona ironeka ta itaranjigana, no we wĩ Ngai ũrĩa ũringaga ciama cia ciũngũyũ 2 na mĩgate 5, andũ makarĩa makahũna. We wĩ Ngai ũrĩa ũringaga ciama harĩ kĩndũ kĩnyinyi, harĩ mũndũ ũrĩa waku mũthingu, ũgacokeria Ngai ngatho. Maũndũ macio mothe ũkamathengia tondũ wĩhokete Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga kũmaka nĩ kuona hihi ta mũrango ũrorete kũhingwo, rĩu kũrorete gũtuka kana kũrorete gũkĩa, rĩu ndiramenya tũkwĩrana na randirodi atĩ tiga stress, wĩhoke Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mehokaga Jehova. Na ithuĩ ijuothe tondũ tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũtue Jehova mwĩhoko witũ. Nĩ njũĩ tokorwo nĩ harĩ na gathirĩ gagũtengeretie, kwĩna tũ bills tũgũtengeretie, nĩ tũtige gũkũmakia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kũmaka, tiga stress. Turia maru hau ũrĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani wĩ igũrũ rĩaku tondũ we wĩhokete Jehova. Ũhotani wĩ igũrũ rĩaku tondũ we wĩhokete Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na kuonekanĩra mũno mũno. Nĩkĩo maandĩko maratwĩrire, no rĩrĩ gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Niĩ ndihokaga Jehova na nĩ nduaga Jehova mwĩhoko wakwa, nĩ nduaga Jehova gĩkeno gĩakwa, nĩ nduaga Jehova hinya wakwa. We nĩ ũtuaga Jehova hinya waku. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ rĩ, ũrĩa ũratuaga mwĩhoko waku rĩ, angĩkua ta ũrĩa Uzia akuire rĩ, na wĩ mũnabii rĩ, nĩ wona nĩ ũgwati. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Jehova tondũ ũcio ndakuaga, nĩ oimire kaburi-inĩ, mũrũ wa Ngai nĩ oimire kaburi-inĩ na ũhoro akĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkena na kũrathimwo nĩwe wĩhokaga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũragiwa nĩ ũcio mũikaranagia nake roommate waku nĩ atĩ gũtinda agĩgũtanga rĩu. Ihinda nĩ ikinyu, ũmenye no atuĩke kĩgeranio harĩ we. Kĩgirio hoe, ũrakare. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nginya nĩ atiganirie makoro ma marigũ hau metha-inĩ, na rĩngĩ we nĩ uma na mũgeni ũgũkaga. Tiga kũmaka, tũu ti tũmaũndũ twa gũ stress. Rebueri ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kwĩ maũndũ matabatiĩ gũtinda magĩkũinainia, nĩ makũhĩtũka ũthiĩte. Macio ti maũndũ ma gũkũmakia, macio ti maũndũ ma gũkũinainia, macio nĩ maũndũ ma gũtũma gaka rĩu nĩ kaũndũ ga gũtinda tanjĩra ũgĩthũkio ngoro nĩ mũndũ wa mũraikarania nake. Rĩrĩa kũrĩgĩũka kĩgerio kĩritũ, tiga kũmaka, wacha stress. Kwĩ Ngai matu-inĩ, wĩhoke Ngai na ũtũrĩre Ngai. Nĩ kuona ũrona to kũhinga biacara ĩyo yaku nĩ tondũ ũrĩa yagĩte baida.
ina faida nene yurona tetari faida biashara yo nane yo wakite muciĩ nayo urona tetari uteithio no roiga gutire wira na niwe kugurire ngari nayo no rorete kurikia kuriha karuni kau woe ngari ingi njegega ya guthiaga utungata mwena bishofu bwana asifiwe sana no roiga te wira uyu guthukite muno na o hau ciana uracokia thukuru utegukomba nduri gukomba urakomba ona tumaroni turia tuoyagwo thimu-ini we Ngai ni agutigithukanirie natuo ona nduririkanaga tuoyagwo atia wire foini uri utungatitwo ni Ngai wi hinya-ini uri wihokeirwo ni Ngai niwe utarataukwo wihoke Jehova Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhoha no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru no rĩrĩ mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa thima na ndũngĩtiga gũciara maciaro weri maũndũ maku nĩ tofauti rĩrĩa andũ marakua nĩ ng'aragu nawe nĩ hĩndĩ ũrarĩa nyama na nĩ hĩndĩ ũragaĩra andũ mũcere tondũ we wĩ mũrathime we wĩ mũtĩ ũringithanĩtio na mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ nĩ hĩndĩ ũciaraga wega hĩndĩ ya rũhuho nĩ hĩndĩ ũrũgamaga wega hĩndĩ ya mathĩna nĩ hĩndĩ wonekanaga wega ũrĩa ũtariĩ na nĩ hĩndĩ andũ marutaga wĩra waku na mũkoiga na kaĩ thĩ nĩ igĩrĩ njigua makiuga atĩrĩrĩ atĩ na kaĩ thĩ nĩ igĩrĩ ya kagũrani ya gatatũ ndiũĩ ya kagũrani nĩ ĩrĩkũ Bwana asifiwe sana na Ngai witũ atũteithie mũno thĩ nĩ igĩrĩ na ya kagũrani rĩ ya gatatũ kagũrani rĩu nũ rĩu Mwathani Ngai wa Isiraeli Milika kagũrani nũ tondũ tũtiũĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩkĩ thĩ ciatuĩka igĩrĩ nĩkĩ tondũ rĩrĩ ũyũ mũthuri rĩ ararura hĩndĩ ya heho ararura hĩndĩ ya riũa ĩni akĩrĩ mũndũ mũrathime kotarona Isaka thutha wa gũciarwo kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai arahanda na riũa na akagetha na riũa nginya mũthamaki akamaka mũthamaki agetigĩra Bwana asifiwe sana mũthamaki Abimeleku na akamwĩra ũrĩ gũtũkĩria hinya mũrũ wa ithe witũ akamũiguĩra ũiru akamũingata Ngai witũ nĩ arĩ tha ũgakoragwo we rĩrĩa ciana iraingatwo thukuru nĩ hĩndĩ ũrarĩhĩra ciaku thukuru iria njega na andũ rĩ rwĩmbo tũnua-inĩ twao rĩ maroiga gwĩ thĩna ĩnĩ ũĩ ũngĩrora wĩra ũcio ũrutaga rĩ na gĩthomo kĩrĩa ũthomithĩtie ciana ciaku nacio rĩ na gĩthomo kĩrĩa ciana ciaku ithomete ũgũkĩona nĩ Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha we wĩ mũtĩ ũtahohaga na wĩ mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ nĩ njũĩ mwana ina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa Thaburi mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ na ndĩrona nyamũ ĩno tera ndakũrehe kũmenya DJ nĩ ũkũrora kĩrĩa kĩu internet ndĩka overload ĩkĩ atĩ rute wĩra ũrĩa yagĩrĩire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo rĩ ũrĩciaraga maciaro ona rĩrĩa kũrĩ na thĩna ũrĩciaraga maciaro ona rĩrĩa kũrĩ na ruo ona taringithania harĩa wambĩrĩirie wone tiho rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda nĩho tũrĩ ngoro ya mũndũ nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngoro kũhenania ndaigua tha na ndaigua kĩeha ndona ngoro ya mũndũ nĩwe thugundaga waganu ngoro ya mũndũ nĩwe thugundaga ũru wothe na nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe ngoro ya mũndũ Bwana asifiwe sana nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe tareke tuoe kĩũmbe ta njogu ngoro ya mũndũ no ihenagia gũkĩra kĩũmbe ta njogu ngoro ya mũndũ
no ihenagia gukira nyamu cia githaka. Ihiga rĩrĩ rĩrathira DJ bica ĩno ima wega. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩyo thamakaga, wĩyo konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku irenga-inĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku irenga-inĩ wega, kugoca na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke, haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho kũgĩa na ũmbũri wa mehia nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩtwakena nĩ gũtũririkana, nĩtwakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngũrũndi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ukai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Abiria leswa na royo ne kaini ya kioragwo, dunia nyarire kire ngoro ya
Ndinamenya yagĩa scratches nĩkĩ, no nĩ yagĩũka wega. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda thĩinĩ wa Jeremia 17 verse 9. Ĩyo yuma gũkũririkania ũrĩa tũrathomete ira na ũrĩa tũkĩarĩtie na harĩa tũgĩkinyĩte. Ngoro ya mũndũ nĩ ihenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Nũũ ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo? Tareke tũigue kamũra-inĩ ga 10. Niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro, na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Tareke tũcokere rĩngĩ verse 10. Niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro, na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Ngai tũteithie no tũhotithie gwĩka maũndũ maringaine nawe, nĩgetha ũtũrathimĩre maũndũ mega marĩa me ngoro-inĩ yaku. Jehova aroiga nĩwe ũthuthuragia ũhoro wa ngoro. Ngai angĩthuthuria ngoro yaku nĩ harĩ kĩrĩa ekuona. Ngai angĩthuthuria ngoro ĩno yakwa nĩ harĩ kĩrĩa egũkora na ekuona. Na mũndũ nĩ arathimagĩrwo kũringana na ũrĩa meciria make matariĩ. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo wĩ hau ũkorwo ũgĩciria, niĩ thugundo ciakwa gũtirĩ mũndũ ũcimenyaga, ngũtũra ndĩagĩra Bishop Gĩthiri Ng'ũrũ, ngũtũra ndĩagĩra Reverend Lecho Ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Mathugunda macio ũkoragwo namo no mo ũrĩrathimagĩrwo. Niĩ no njage kũmenya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ atĩ nĩ ũndĩagĩra Ng'ũrũ, ona Reverend Lecho no age kũmenya atĩ nĩ ũmũrĩagĩra Ng'ũrũ. No Ngai ndangĩrigwo. Ngai nĩ amenyaga meciria maku nĩ mathũku. Ngai nĩ amenyaga ngoro yaku nĩ thugundaga maũndũ moru. No Jehova Ngai nĩ kĩeroiga nĩwe ũthuthuragia ngoro. Nĩwe ũthuthuragia ngoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ururagia na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ngai rĩu nĩ kururia roiruria meciria-inĩ maku maũndũ marĩa ũhithĩte meciria-inĩ maku. Ngai nĩ kururia roiruria maũndũ marĩa hithĩte meciria-inĩ makwa. Ngai nĩ amenyaga meciria makwa me matheru na nĩ amenyaga meciria makwa magĩte gĩko. Ngai nĩ amenyaga meciria maku me matheru na nĩ amenyaga meciria maku magĩte gĩko. Ngai nĩ amenyaga rĩrĩa ũraria ũkoiga kaĩ andũ aya mareciria tũrĩtindaga ũndũ-inĩ ũmwe. Ngai nĩ amenyaga. Ona rĩrĩa ũraria na ngoro Ngai nĩ amenyaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku. Ngai ũyũ nĩ oĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Niĩ no ũndĩre Ng'ũrũ no ndũngĩrĩra Jehova njire Ng'ũrũ. Ũguo nĩ ũkũrĩhwo kũringana na meciria marĩa wĩ namo. Marĩ mega nĩ ũkũrĩhwo wega ũcio. Marĩ moru nĩ ũkũrĩhwo ũru ũcio. Ngoro ĩno ĩgĩthugunda ũru, ĩgĩthugundĩra Jehova ũru, nĩ ũkũrĩhwo ũthugundi ũcio wa ũru wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũkuona mũcara waguo kĩrĩa ũtekũgerera nĩ payslip-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkũgerera akaunti-inĩ. Mũcara ũrĩa ũkuona ona ndũkũrengwo pay as you earn.
tondu mwene kurihana egukarihanite direct. Bwana asifiwe sana. Tondu Jehova niwe uthuthuragia ngoro na niwe akoretwo akiururia maundu maria uhithite na ngoro yaku. Ngai nioi kiria uhithite. Ngai nioi kiria uigite ngoro-ini iyo yaku. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai nioi miario miuru iria uigite ngoro-ini yaku, kana iria uiguite ukamiiga meciria-ini maku. Musara ni uroka na tini gutumwo ndehe, na musara ndukugerera haria hari PO box kana account number ini niguo ndakwira. Ukurehwo ni mwene hinya na mwene uhoti. No nake agithaithwo ni athaithikaga na angihoywo ni aheanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai oiruria ngoro yaku niki arona. Ngai oiruria meciria maku niki arakora kuo. Ngoro ino yaku niki thiini wakio, niki nakio, niki titikanetie. Ngai akiaria na meciria na kanua ka Jeremia akiuga nie Jehova nenie thuthuragia ngoro, nenie thuthuragia uhoro wa ngoro na ngoiruria maundu maria mahithe meciria-ini. Bwana asifiwe sana. Riu ukurathimirwo kimuro na mwari wa ithe witu, tondu hindi ya kirathimo yarekererio ni yarekererio ri. Ukurathimirwo ki? Meciria mathuku. Ukurathimirwo ki? Ngoro titikanetie maundu moru. Ukurathimirwo ki? Rurimi rwa kwaria maundu moru. Niki giki ukurathimirwo muno na mwari wa ithe witu? To Jehova ni athuthuritie ri, ni aguthuthuritie ri, na ni arenda kurathimira mundu o kiria no ri atari ri, we ukurathimirwo ki? Ni ui ni kuri andu mekurathimirwo uhinga, ni kuri andu mekurathimirwo uhinga, ni kuri andu mekurathimirwo rumena, ruthuro, miario ya njuko ya uiru. Ni kuri andu mekurathimirwo uria nguru, ni kuri aria nguru tukoragwo nao na ni ahonoku na ni mahunjagia na magathukiriria wira wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei meciria maitu mathere na ngoro citu ithere na tutige kurira Ngai witu nguru. Na ni Ngai kaingi ariagirwo nguru waganu-ini wa mwiri. Ni Ngai witu ariagirwo nguru kaingi maruta-ini. Kaingi andu aingi matikurathimirwo ni tondu wa meciria moru ma maruta. Maruta ni mahingicaga andu a Ngai ariu na ari ithe witu, tondu andu aingi matiendete kuruta, ni Ngai mariagira nguru. Andu aingi matiendete kuheana, ni Ngai mariagira nguru. Bwana asifiwe sana. No ni ukurathimirwo undu ucio. Na riu ri menyererai ndukarathimwo kirathimo kia ruo. Ini mui Hagari ni arathimirwo. No kirathimo kia Hagari kiari kia maithori. Na maithori maria Hagari itithitie Sarai amaitire weru-ini wiki. Gutari mundu ungi ungimuteithia tiga Ngai wa mwathi wake. Bwana asifiwe sana. Arathimirwo ni Ngai weru-ini, no ni thutha wake kigeranio gia kuona mwana ni egukua. Mandiko moigaga akimuikia ta itena ria rikia ria mugwi, haria athire agiikia kihii kiu gigwitwo Ismaili, tondu yari mbegu na riari itumbi ria mundu murathime wa Ngai. Giakaya ni kunyota, hau niho mukaya waiguikiire wa kihii kiu. Ngai agituthura mai.
Koguo mundu gwitwo Hagari ni tondu wa kurira Sarai nguru arathimirwo werũ-inĩ, agerete ruo-inĩ, agerete mathĩna-inĩ, akiona ruo na mwana nĩndatigana nake, mwana ona ti wakwa na ndiumĩte gwitũ na mwana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩũraga ciana. Gwĩthina aciari mageragĩra na ciana makona kaba moragĩte ciana, no ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩu. Hatikoragwo tiganu na hĩndĩ ta ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Hagari. Korathaka na mũtumia ũroya mwana akamũikania, akĩrĩ njĩra ya kũmũnina, to nĩ anoga. Tondũ wa ũrĩa ng'ũrũ ũrĩa agĩire naguo gatagatĩ-inĩ ga Sarai na Efraimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũrĩa ng'ũrũ wonekaga ta wĩ mũhonoku, na wonekaga ta ũrĩ wathĩki. Wonekaga ta wĩ mũhonoku, no kona ta ũrĩ wathĩki. Rĩu nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Tondũ ngĩona Roho Mũtheru wa Ngai akĩrekereria kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrendwo ũigue, nĩwe ũrendwo ũigue, nĩ niĩ ndĩrendwo njigue. Tondũ Ngai nĩ arathuthuria ngoro na nĩ ekũrathimana. Maandĩko maroiga atĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Maũndũ macio wĩkaga rĩ, githĩ we ndũmo, nĩwe nĩ ũmenyaga ũgĩka wega na nĩ ũmenyaga ũgĩka ũũru. Percentage ya mehia marĩa mũndũ ekaga nĩ akoragwo akĩmakũrana na nĩ akoragwo akĩmamenya. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhĩtia nĩ ũmenyaga, ũkĩagana nĩ ũmenyaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No hena mũndũ ũkũinũkia kĩrathimo kĩa wega mũtheri. Hena mũndũ ũkũinũkia kĩrathimo kĩa ũũru mũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ruo rũrĩa ũiguithĩtie Roho Mũtheru, kana rũrĩa ũnyararithĩtie Ngai naruo, mũcara nĩ ũroka. Mũcara nĩ ũgũka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku. DJ didn't understand nĩkĩ gĩatũma YouTube ĩingĩre promo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ikara na meciria matheru. Ikara na meciria ma ũũgĩ na meciria ma ũmenyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ira tũraririe na mũthuri ũmwe aranjĩra we akoretwo mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ akoretwo akĩrĩra Ngai ng'ũrũ na njĩra nditũ mũno. Arandarĩirie maũndũ mangĩ ona ndinetĩkia. Bwana asifiwe sana.
na kwina thina ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ kwĩ maũndũ marekwo hitho-inĩ andũ a Ngai matoĩ. No ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru ndũngĩmenya maũndũ maya na ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wĩna airĩtu ake aciarĩte no nĩwe ũmanyitĩte akamatwara kĩgongona-inĩ gĩa gũcorwo tatu. Na kĩgongona-inĩ na airĩtu ake nĩo megũtongoria kĩgongona na anake ao nĩo megũtongoria kĩgongona, no atwaraga airĩtu ake aciarĩte na akarũgamĩrĩra macorwo tatu. Kwĩna thĩna tondũ no ũrigwo kaĩ andũ mareciria atĩa. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. DJ Tambo tũhe rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Mutirima wakwa wanajarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia
na thĩna nĩ niĩ thire kũndũ gũtathiagwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa message haha yangenia. Ndimenya kana nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu, no etĩte o rĩtwa rĩake, akoiga we nĩ atũrĩire arĩrĩire Ngai ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Atũmagĩrwo gĩcunjĩ nĩ mami wao athiĩ amũrutĩre kanitha-inĩ akarĩa, no nĩ athiaga Sunday na akoya bahasha akandĩka na agatua nĩ akinyia. Bwana asifiwe sana. Anjũria atĩrĩ, rĩu kwĩka atĩa? Githĩ ti acoke iria ciothe arĩte? Ũrenda ũrekerwo icio ũrĩte na nĩ waigua na nĩ ũĩ na wĩ wĩra, thiĩ ũrĩhe thirĩ wene wa Ngai. Anjĩra Ngai ndũtige gũcokera kiugo kĩu kĩa ũrĩa ng'ũrũ, na niĩ ndĩrĩire Ngai ng'ũrũ ngarorana hamwe. Na nĩkĩo thiaga nyendaga kwaga gũgũthikĩrĩria rĩmwe na rĩmwe, tondũ ũkaga direct harĩa ndĩ. Anjĩra nĩ ndĩmũkũmaga mũno, na ti niĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ti niĩ ndĩragũkũma. Niĩ ndingĩhota gũkũma, ndirĩ na power. No gĩkĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti ona niĩ nĩ kĩngũmaga. Atĩ atũmagwo akerwo ici rĩ, to nyina arutaga wĩra mabũrũri ma nanja, wĩkĩona nona na ici ũtware kanitha. Mami ngũtigĩrĩra nĩ ndakinyia. Na ndarĩ atwara. Na njĩra ndarĩ atwara onake, no nĩ onagia nyina bahasha ũrĩa andĩka na agathiĩ akamĩikia. Rĩu githĩ ti akĩrĩhe kana angĩgĩka atĩa ũngĩ? Ti wega kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ngoro yaku reke ikare theru ũthamaki-inĩ wa Ngai. Meciria maku reke makorwo me matheru na maikare me matheru ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ waku ũikare wĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Na nĩkĩo ngoro ya mũndũ nĩ henanagia. Nĩho twathoma hau kamara-inĩ ga 9. Ngoro yaku ĩkũhenagia ĩgakwĩra mamu wanyu ti mũũgĩ gũgũkĩra. Ngoro yaku ĩkũhenagia ĩgakwĩra wai ona mũhunjia ũcio wanyu ti mũũgĩ gũgũkĩra. Ona gũtakĩrĩ mũndũ mũũgĩ tawe kĩgongona-inĩ, ona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ mũtongu tawe kĩgongona-inĩ, ona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũĩka. Ngoro ĩkũhenagia na ĩgakuonia we wathira ũcio no ũkamũkĩrwo. No wamũkĩrwo kĩgongona-inĩ no wage kwamũkĩrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai na tweherere irumi cia Ngai, tondũ nĩ nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũkũhenia. Meciria maku nĩ matige gũkũhenia. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũkũhenia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua nake ũrĩa ũngĩ nĩ tatu aratwara ciana igacoro, rĩu aretha nginya ciana cia neighbor. Mũthuri mũgima kwanja ararĩ na nda nene, ũkarigwo reciria atĩa rĩu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ mũthuri arehe kanitha-inĩ gũka kumbũra? Maũndũ mangĩ ũkameciria ũgathigina. Niĩ nderirwo nĩgetha atĩ anga njĩke atĩ anga no nginya nyambe ndware akwa mathiĩ macoro tatu njoke nyambĩrĩrie gwetha angĩ here bongo kinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Nikio Jehova aroiga niĩ nĩ niĩ Jehova thuthuragia ngoro, ũhoro wa ngoro, na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ngoiruria meciria marĩa mahithe. Ndĩrathekire mũthenya ũngĩ ndoiga atĩrĩ, andũ mangĩona tũtoranĩte rĩu na andũ arĩa mokaga haha meciragia nĩ arata, ona njĩragwo nĩ aruti wĩra, your friend oima gũkũ, hena mũrata waku uma gũkũ, kana hena your friend gũka, tondũ kĩmeraga andũ acio othe nĩ arata akwa na nĩ arata Ngai, na ndimonagia tũtiũaine, na andũ no angĩona ndikoragwo ndĩ ndamona. Hena mũthuri mũrata waku woka nĩ hĩndĩ akinya aingĩre, nĩ aingĩre, ũgakĩona mũndũ ũrĩa ũrerwo mũrata ũkamũrora na mathĩna marĩa akuĩte na gĩko kĩrĩa nakĩo, ũguo ti gĩko kĩa mwĩrĩ, ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Ũkarora ũkona ũyũ ũrata nginya ũkanoga, tondũ ũreciria maũndũ marĩa ũrareherwo, na ũkĩrora mũndũ rĩngĩ no wĩcirie ũkagũgwĩtĩra kaploti ge taũni thĩinĩ, ũkagũkwĩra atĩrĩrĩ, haha town center rĩ, harĩ ũguo Jifaji Garden mwena ũcio ũngĩ hena ploti ĩrendio, ũkamũthikĩrĩria ũkaigua maũndũ marĩa enamo, gĩko kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake, na tondũ nĩokire tondũ nĩ arenda kuohoka thĩna-inĩ ũyũ, no nginya ũmũthikĩrĩrie. Rĩrĩa tũkiumania tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthekaga ngĩmumagaria rĩ, andũ makona nĩma nĩ mũrata wa Bishop, kaingĩra ngari yake agathiĩ. No ndũramenya kĩrĩa ndatigĩrwo, ona wĩ mũruti wa wĩra ndũramenya kĩrĩa ndatigĩrwo, mũrigo ũrĩa ndanengererio wabici ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na hĩndĩ wakiuma akainamĩrĩra nginya aruti a wĩra, mũtigwo thayũ, Ngai amũrathime mũno, makona mũndũ mwega, mũndũ ũngĩheo kana inũkie. No warora mwĩrĩ ũkamũtuĩra na mwĩrĩ, no wathuthuria ngoro, meciria, ũrona kĩndũ kĩbuthu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikĩo Jehova aroiga nĩwe ũthuthuragia ngoro, nĩwe ũthuthuragia ũhoro wa ngoro, na akoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ ekaga wega, na Ngai nĩ ekire wega, tondũ onawe ũngĩona mũndũ akĩingĩra ngĩti-inĩ wone maũndũ marĩa arehe kanitha, makorwo nĩ manĩrĩragwo ta kĩbaũ ũrĩa kĩanagĩrĩra gĩkuĩtwo ũguo kĩandĩkĩtwo direction, tondũ arĩa magĩthiaga airport kũndũ ũtoĩ kana o kũndũ kũrĩa ũragĩthiĩ gũgĩthiĩ rĩ, rĩtwa rĩaku rĩandĩkagwo iratathi-inĩ, tondũ ndũramenya ũrĩa ũrakũgĩra John Gĩthirĩ, ũkarora ũkona John Gĩthirĩ, ũgagĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio, komehia mokaga manĩkĩtwo ũguo, manĩrĩirwo ũguo. Nĩkĩo Ngai aroiga ũhoro wa gũthuthuria ngoro, korwo mehia mokaga mandĩkĩtwo ũguo, atĩ ndathiĩ kanitha kũhoerwo mehia maya, niĩ nĩ niĩ thiaga gwĩka ũndũ mũna na mũna, andũ nĩ gũkũrĩra mangĩkũragĩra, no tondũ ũndũ ũcio wĩkaga na ũgakira ngoro na ũgatua ndũramenyeka, Ngai agathuthuria ngoro akamenya ũyũ onakorwo na igoti rĩa goro nĩ kĩndũ kĩũru, ũyũ onakorwo nĩ sati ya goro na mũtheru na ngari ya hinya nĩ kĩndũ kĩũru. Korwo mehia macio nĩ mekwanĩrĩirwo mandĩkĩtwo hau ngari-inĩ yake igũrũ, ũthome, ndũngĩhingũrĩrwo gate, kũndũ kũngĩ ndũngĩhingũrĩrwo gate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩkĩo Ngai aroiga nĩwe ũthuthuragia ngoro. We ũkĩrora mũndũ kuona kĩndũ kĩega, ũgakua mũrigo ũcio na ngoro yaku, ũgathiĩ ũkaũtwara kĩgongona-inĩ. Korwo wanagĩrĩrwo ta kĩbaũ kĩa njĩra-inĩ,
we rugano ruria rungikoragwo thina nduru wa rugano ona ngihitio nayo wandike mehia maku kihengere-ini uthii waniriire wandike hau ati nie ndi rapist we nginya ciana cia tuhina cia tuiritu rikuonaga ikora na ikoigiriria to ni wandikite no Ngai uria twendete ni atuhithagirira muno Ngai uria twendete ni aturiiraga muno na agatugitira muno akienda ututherio na tuthambio ni thakame ya Jesu Kristo ugathii ukoimbura ukoiga no kiumbura kaundu kau konekaga ta ge kanini no wagecirio uyu mutumia uyu haya ukaba komaka korwo kirianiriire ona ndangikinya ngihurwo ni atumia na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ wanjĩrire mũirĩtu mũnyinyi mũno arĩ wa 24 years akĩnjĩra oka kumbũra mehia marĩa ekĩte tondũ ihunjio iria tũrahunjia nĩ ekwenda kumbũra. Ndamũrora ngĩona hatirĩ mehia ta gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamũrora ngĩona ũyũ rĩ kũringana na mĩaka yake rĩ ndigũgĩciria makĩrĩ manene. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhithe wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Waganu ũkoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ. Na nĩkĩo Jehova aroiga nĩwe ũthuthuragia. Bwana asifiwe sana. Maundu maria ariria ngĩmũria wĩna mĩaka igana akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ngũkorwo ngĩgarũra 24 mweri wena mweri 6 ndikana kwarĩ last kĩndĩ hau ũguo. Na maundu maya mothe wamenyeire kuna wekire rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na wagĩtara mĩaka ngĩigua maundu ngĩhiũhĩrwo nĩ matũ. No ngĩmũrora ũguo no mũtigĩre kana tondũ ndũrahota gũthuthuria ngoro ta Jehova. No Jehova nĩ ahotaga gũthuthuria ngoro akamenya ũyũ ti mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ti mũndũ mwega ũyũ. No aria kiumbũra maũndũ marĩa ekĩte na kũrĩa agereire. Ukaboco mũrie na mĩaka igana tondũ maũndũ marĩa waigua nĩ maũndũ makũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona korwo nĩ ndendaga tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ korwo nĩ ndendaga ta secretary wa kanitha kũmũrora ũguo kiuga nĩ ũkuona ũyũ ma no atuĩke secretary mwega wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra na mama secretary matheraga ũũ ukoyo ũgaikĩria kanitha wa Ngai thĩna tondũ ũrahota gũtĩĩra andũ maũthĩ, ũrahota gũtĩĩa mũndũ ũrĩa wamuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akũhe rũgano ũkamaka. Jehova aroiga niwe ũthuthuragia ũhoro wa ngoro na akoiruria meciria marĩa mahithe meciria-inĩ mari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke arĩ Ngai ũruragia ngoro. Reke arĩ Ngai ũthuthuragia meciria maitũ. Tondũ korwo nĩ niĩ heo wĩra wa gũthuthuria meciria ma andũ inyuothe nginya ona niĩ tũngĩrĩ nja. Bwana asifiwe sana. No ũyũ Ngai nĩ akiragĩrĩria mawaganu maitũ, nĩ akiragĩrĩria wonje witũ, nĩ akiragĩrĩria ũhũthũ witũ. Na nĩkĩerire Samueli niĩ nditĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ njũĩ ngoro ici ikoragwo ititikanĩtie maũndũ. Nĩ njũĩ meciria maya makoragwo me mathũku. Nĩ njũĩ mĩĩrĩ ĩno ĩkoragwo ĩ mĩgacu. Nĩ thabuni ĩhakagwo na ĩgakumuthwo na ithatha
Mundu agekira thogithia hithe thina. Mundu agekira sati teno hithe thina. Ngorwe kihithwo na ruwa urucio ndukoneke. Bwana asifiwe sana. Menya onawe ungithuthurio ni Roho Mutheru ndungioneka no thamaki-ini wa Ngai. Ni tha cia Ngai itukinyagirira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tha cia Ngai itũiyũragĩrĩra. Niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Tareke twĩcirie ũhoro wa maciaro. Iwe maciaro maku marĩa ũciarĩire Ngai nĩ marĩkũ kuma rĩrĩa twamenyanire? Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma rĩrĩa twamenyanire nawe George Kĩarie rĩ, nĩ harĩ maciaro njiarĩire Ngai. Tondũ tareke hũthĩre George Kĩarie, ndiumĩte ũguo moko-inĩ maku. Nĩnjiarĩire Ngai maciaro ma rĩrĩ ma gwĩciria atĩrĩrĩ, George Kĩarie rĩ nĩohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma indo cia gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũguo andũ 1,000 rĩ kana andũ 2,000 makĩrĩa gĩathĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. He harĩa maũndũ macio maimĩte, he harĩa ikombe icio ciumĩte. Ucio nĩ ũndũ gũtũra ũririkanagwo nĩ maciaro. Ngacoka ngaciarĩra Jehova maciaro rĩrĩ ma gũkũhandaga mbeũ ya kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na mũthenya ũgatinda ũkĩhandwo kiugo kĩa Ngai. Kuma rĩrĩa twamenyanire nawe Susan Kahĩge, niĩ nĩ njiarĩire Ngai maciaro na ndigũtiga gũciara tondũ ndĩrĩ productive. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa 10 gĩa kũrutaga Susan Kahĩge rĩ nditangaga. Nĩkĩo kĩrĩhaga andũ aya kamera, nĩkĩo kĩrĩhaga andũ a wĩra. Kanitha ũgĩũka rĩ gũtikoragwo kũbanganĩtwo atumia arĩa magoka gũthambia Saturday kana Friday nĩ ũndũ wa Sunday. No nĩguo icagi-inĩ gwekagwo, gũtiandĩkagwo mũndũ wa gũthambia. Ni atumia monganaga itũra rĩna nĩ inyuĩ mũgathiĩ gũthambia kanitha mũthenya mũna. Na andũ nĩ mekaga ũguo. Ũkĩingĩra kũu rĩ kuma rĩrĩa twamenyanire nawe, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũcio thambagia gĩtĩ kĩu rĩ no thambagia kanitha rĩ gwake nĩ kũrĩagwo na nĩ kũnyuagwo na nĩ athomithagia ciana. We wĩna maciaro ngĩtara ũciarĩire Ngai. Nĩ maciaro marĩkũ wĩnamo ũngiuga Milika Gĩtaũ ta njĩra niĩ nĩ njiarĩire Ngai ũndũ? Ũguo kũmenyana gwitũ nawe ndiateangire chance. We ona ũtakĩnjũĩ by the way hau kuona nĩnjua. No rĩu hakinyĩte handũ atĩ ingĩaga Lucy Kabugi mĩtambo-inĩ, Hana Ndung'u, Waithĩra wa Njora, Benedita Ndegwa nĩndakũmenya kũrĩa marĩ. Na ngĩona ndimoĩ ũthiũ tondũ nĩ Roho wa Ngai ũnyitithanagia andũ. Bwana asifiwe sana. Ũgatũma njiarĩre Ngai maciaro we. Ũguo nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩire Mwathani? Nĩ tũrabatara gũtara kana nĩ harĩ na maciaro tũciarĩte kana mahu maitũ no kũhuna marahuna. Bwana asifiwe sana. Alafu rĩ mũramenyire mũrĩ agima, ona ndĩramũmenyire mũrĩ agima. Bwana asifiwe sana. No ũngĩũrio we ũngĩrwo nĩ mũndũ uge tũramenyanire thutha mĩaka 4 mũndũ ndangĩtĩkia.
no mĩaka ĩyo narĩ nĩ mĩoyo igana ĩhonokete nĩ tondũ waku. Na no menya nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nĩ wĩhokekaga na sadaka yaku ĩgaciarĩra Jehova maciaro. Korwo tũtirĩ ũndũ twĩkaga tũtũraga harĩa twambĩrĩirie ona ũngĩagĩkuire ngoro we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩakuire ngoro tene uge na niĩ rĩ, niĩ ndionaga ũrĩa taidi yakwa ĩkaga kwĩ bishop, no kũrĩa ararĩa gatunguha alafu ndaratuona wega rĩu nĩ ũrĩa tunguhĩte nginya maitho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũng'ũrĩka tondũ nawe nĩ ũrenda handũ haraciara maciaro, tondũ nawe nĩ ũraciara we ndũhunĩte. Bwana asifiwe sana. We ndũhunithĩtie. Ndika nĩ tũranyitanĩra. Ona ũkaiguaga atĩrĩrĩ nĩ ũrakena ũgĩka ũndũ ũcio ũreka tondũ wathĩtwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Korwo tũtindaga haha o hĩndĩ, rekei tũrĩhe horo ya Kawangware, rekei twĩke ũndũ mũna. Mũndũ nĩ anogaga, nĩ abataraga kũigua ũndũ ũngĩ ona gũkĩheo time. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa mũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩna maciaro. Wĩna maciaro. We wĩna maciaro wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ũciarĩire Jehova maciaro mega. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũtumia ũrathekirie mũno akĩnjĩra ndĩratũmire mũthuri wake arute hĩa na njohi ya mũratina gwake nyũmba. Tondũ harĩa raigagwo nĩ harĩa marakomaga, no nĩho nake mũtumia araigaga TV yake athikĩrĩrie kĩhunjio. Rĩu naniĩ nĩ ũcio ndaharagania magongona mothe macio me thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, magongona ma njohi ma kwarahũra ngomi. Mũthuri agokĩra akona rũhĩa ta rũkũgũithio. Akoiga ũyũ mũhunjia wanyu nĩ mũũru. Agwetaga magongona ma ngomi rĩrĩa ndaingĩria kĩhuhũ kĩa mũratina gũkũ. Nĩ thimo mũhũragĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu aranjĩra mũthuri atigĩti hanini no arokoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaragia na andũ akwa na arata tũgacira, ndũkamake na ndũkegũmĩre. Kũrĩ wendaga kũra ngĩmũria rĩu ũrathikũ. Mũtumia ũkũrire mũndũ wĩna ciana 10. Ndũkirĩrie kũu mũhoere ahonoke. No ũcio nĩ egũcenjia. Mũthenya ũmũthĩ nĩ Friday. Last week, ndirarikana last week mũthenya ũrĩkũ. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, gũkagĩrĩte thikũ ici. Aroigire ona ndekwenda kũigua mbũri icio. Aroigire ona ndekwenda. Aranjĩrire kaba kanitha. Tondũ rĩrĩa twahoerwo nĩ mũhunjia ũyũ rĩ tũraraga gũkũ na thayũ. Kwanja arahũthĩrire kiugo rũhuhu. Arahũthĩrire kiugo bat kũringana na mũtumia ũcio agĩkĩnjĩra. Aroigire ũyũ nĩ araereweka. Ndahana rũhuhu. Tondũ ũrĩa ambĩrĩria ndatigithagĩria. Bwana asifiwe sana. Rũhuhu rũtimenyekaga kana nĩ mbĩa kana nĩ nyoni. Ũguo mũtumia ũcio anjĩrire na ngĩgĩkenera Ngai. Ndamũragia atĩ rĩu maitũ rĩ, tondũ nĩ wĩtirwo cũcũ ũrenda kũũra ũthiĩ kũ. Na igeranio cia mĩaka ĩyo yothe nĩ ũhĩtũkĩte. Ĩkorwo ndamũrire maitũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12.
Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena matũ ma kũigua na matikũigua, andũ mena maitho ma kuona na matirona. No icucu ucio noguo angĩekire. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nĩ wa understand ũndũ ũcio, nĩ wawona atĩ oha indo ciaku mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ we cucu thame ũtigane na guka. Rĩu rĩ nĩ Ngai nĩ akoragwo atũnengerete ngoro cianyu, kaingĩ nĩ mũtũthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga, na Ngai andeithie ndikanahĩtithie mũndũ ona ũrĩkũ. Na ingĩgakorwo ndanahĩtithia mũndũ, Ngai ũndekere. Bwana asifiwe sana. Na hatikanakinyĩre hĩndĩ roho mũru nĩ aceraga kahiũ katarũgeni ũkahĩtithia mũndũ. Ngai ndũkanareke. Tondũ rĩrĩ nawe ũgĩka mathabu ma mũtumia ũcio rĩ, na mũthuri atũrĩte magongona-inĩ macio na nĩ atũrĩte na nĩ arerete ciana rĩ, na mũtumia nĩ amenyire na nĩ ataũkirwo nĩ Ngai rĩ, githĩ rĩu wĩra ũrĩa wagĩtigara ti wa gũkĩhoera mũthuri ahonoke? Rĩu rĩrĩa araiguire atĩ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ akũrĩkanaga, ũyũ ti ta rũhuhu rũrĩa rũtakũrĩkanaga kana nĩ mbĩa kana nĩ nyoni. Mũtumia aramenya tondũ athuri acio ndũrĩ makĩaragia na thimo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku mũno. Ta njĩra wĩiguage atĩ ndĩrahoire mũtumia mĩaka 72 arahonoka arora gwake. Bishop kũhonokithia andũ kĩa hinya na kũrutũrũra atumia akũrũ mũciĩ. Wĩra nĩ ũrabatara ũũgĩ wa Ngai, tondũ maciaro nĩ tũrenda tũmone. We nĩ atĩ ũciarĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiakwĩrire kũrĩ ũngĩ wokire na mbeca kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai, ndĩrenda tũringithie ihoya gũkũ. Ngiuma gũkũ mũiru ũcio wakwa akorwo akuĩte, ngamũthika Saturday. Atĩ we niĩ ndĩna nginya igongona. Kĩrigwo Ngai magongona maya mekwenda gũkaherithia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Na aroka arakarĩte. We nawe nĩ mũrĩ. Breaking news. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo kũngĩagĩikarire Marioni witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maciaro nĩ marĩkũ marĩa ũciarĩte nginya hau? Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ ndĩna maciaro, no njiarĩte maciaro maya ma wĩra wa Ngai igũrũ rĩaku. Ũguo we nĩwe ũbatiĩ kũgetha mũno kũngĩra, tondũ we nĩwe mũhandi, we nĩwe ũkũpalilia kũrĩmĩra, we nowe ũrĩtirĩrĩra na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ ingĩenda ũgethe mũno. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ũgethe mũno maciaro-inĩ maya, no korwo ũciarĩte maciaro mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Ni kweli nĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ breaking news. Niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, na makaringana na maciaro
ma maundu maria ekaga. Ciringi yaku nĩ ndĩmĩonjorithĩtie niĩ, ndimĩhithĩte tĩri-inĩ. Ũira wa ma nĩ ndĩmĩonjorithĩtie. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ ndĩkĩonjorithĩtie, o niĩ ũrona haha. Gĩkagĩa nginya gĩgaciara nginya mirika. Nĩ tondũ wa gwĩciria andũ acio angĩ mataraigua, mataranyita, marabatara kwarĩrio na science. Bwana asifiwe sana. Na no tũraciara nĩ tũtigĩte gũciara. Ũguo nawe ndũkanoge nĩ gũciara maciaro, ndũkanoge nĩ kũhanda, ndũkanoge nĩ kũnyitĩrĩra, tondũ igũrũ rĩkĩndirikana rĩambaga kũrora kĩhumo kĩa ũndũ. No igua John Kahĩge, Ngai agĩũka kũndathima na gũgĩtuĩka bishop nĩ mũrathime. Ngai ekwamba gũcera kwa John Kahĩge, arore John Kahĩge rĩ nĩ maciaro marĩkũ aciarĩire Ngai, maciaro make aroretie kũ? Aroretie kĩgongona-inĩ. Ũguo no ũbatiĩ kũrathimwo mũno, katarĩ we. Ĩtanjĩra Musa arĩ na mbũri cigana. Mbũri cia Musa ciakoragwo ci moko-inĩ ma andũ a Isiraeli. Ahunjia nĩ tũtigai kũhĩngĩca andũ. Bwana asifiwe sana. Mbũri ciakwa niĩ no nyende mũnguĩre, mũgĩe na mbũri nyingĩ biũ kũngĩra George Kĩarie nĩ waigua mwĩna John Kahĩge. Na ira athuria matinahingia kĩrĩko gĩakwa wa cira kanitha wa Ngai, mũkwenda tũmeke atĩa? Bwana asifiwe sana. No gũtikĩrĩ na mbara, ithuĩ tũikaraga twĩkeneire. Na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũmenye nĩ inyuĩ mũkuĩte mbũri no ũtonga wa kĩgongona, no ti mũtungatĩri. Na rĩkorwo Ngai akũhe ũũgĩ, Susan na Hanadu, niĩ Ngai nĩ ngwenda ũhe mbũri nyingĩ, ng'ombe nyingĩ, indo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũnjĩhokere indo cia gũthiĩ kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũkĩrũthĩrĩ ũkona bishop wanyu nĩ mũrathime na mbũri 10, we wĩna mbũri 100. No tingakoragwo na mbũri 100 na we nĩwe wĩhokeirwo mĩgũnda ya kũrĩithia. Niĩ ndĩhokeirwo ngoro yaku na meciria maku na wĩna mbũri 1. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũrabatara gũciarĩra Jehova maciaro maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtungatĩri ũmwe wandahĩirie ũtonga wake mũnene mũno, akĩnjĩra ũrĩa akĩrĩ na maũndũ manene. Haha Mwiki, na ndakwĩra nĩ ndamũthomithirie kiugo kĩa Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda gũtonga gũkĩra acirika akwa, tondũ kĩrathimo kĩa mĩgũnda kĩerekagĩrio kũrĩ acirika. No angĩkanyita nĩ ekũbatara gũkorwo training mĩaka ĩngĩ 10. Ona ingĩaria ũguo magĩkanyita megũkorwo mekũbatara training nditũ. Ngai agĩkinyĩrĩria kĩrathimo kũrĩ niĩ gĩakorwo na ng'ondu 4 kana 5, wekorwo na ng'ondu 15, tondũ kaĩ nowe ũrĩũka kũruta. Wakĩruta 5 wagĩtigwo na 10, ũkĩinũka ũgakora nĩ iciaranire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũrĩa thuri aya megwatagio cio ũngĩ, nona George Kĩarie nĩ akũma John Kahĩge. Tikana we nĩ aigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũgĩe na maciaro wĩra-inĩ wa Ngai. Ũkamenyaga nĩwona kĩeya gĩkĩ rĩrĩa ndehokekire wĩra-inĩ wa Ngai, ndiastrainire kũgũra kĩeya gĩkĩ, na gĩtirĩ thirĩ na gĩtirĩ rũni. Nĩwona ngari ĩno thiaga nayo ndĩrĩ rũni, nĩ ndĩrarĩkirie kũrĩha rũni.
Ona ko ndiramigurite na roni, ndiramirihira na mieri 3 kana mieri 4. Bwana asifiwe sana. Uguo kamenya hena maciaro raciarira Ngai. Na maciaro macio ni maraciara na moko-ini maku. No ti ugaciarira Ngai wi ukahatiririka. Kigongona gigatongaga nawe ugathii na mbere na guthina. Hena handu hangikoo na gathina. Na ngirekereria kirathimo kiria ndekagiriria na ngoro theru. Ni no nyende mundu ta Njoki Rahabu agiuka haha kungeithia akuitwo na ndege yake. Ndathi kuona my bishop thiini wa bururi wa Kenya. Ngoiga yes, uyu ni mwana wakwa wa kiroho. No tinyambirie kuga ati gutiri mundu ngithii na ndege mbere ya bishop. Gutiri mundu ngithii na ngari mbere ya. Gutiri mundu ngikira thuti ya goro mbere ya bishop. Ni kuoha kanitha na roho wa uyu na kwaga gutaukwo ni uthinjiri. No ungitaukwo ni uthinjiri uri Yohana. Ni ukamenya kai we ni winyihie. Tondu kai migunda ndiagairwo. Muhirwo ndwagairwo kindu. Ni inyu mwagairwo na mugie na maciaro. Na mbembe cianyu itigaciare ndutu. Na waru cianyu itigaciare makugi. Ni waigua mirigitu na Roici Muthoni. Bwana asifiwe sana. Ni inyu mubatie ni gutherema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ningĩkena ingĩũka ũgĩũka hau ũkarũgamia ngari ya magũrũ 12 na nĩ personal. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrathimwo na mwambarario nĩ Ngai mũgĩe na maciaro mega. Bwana asifiwe sana. Na mugie na hinya na mugie na miri. To ni inyuĩ mũbatie. Ndakuria Musa ari na ng'ondu cigana iria arĩithagia. Kana iria arĩ nacio. Kana mbũri ciake ciarĩ cigana. Joshua oigua gotonga wake watari atia. Andũ arĩa mokire gũtharũrũkania gĩũthi nĩ Kalebu na Jefune. Magithie gwicagurira ng'ondu iria njega. Uguo we niwe ndathiririo tonga thiini wa ritwa ria Jesu. Na mwamukire hinya wa tonga thiini wa ritwa ria Jesu. Nigetha muciarire Jehova maciaro. Musa ni gwitie tagia indo kuri ciana cia Isiraeli tondu ni amenyaga mena cio. Mena dhahabu, mena gold cia mithemba yothe. Na nidoka kumwitia mutirathitie ithithi. Ni mukaruta mukenete. Bwana asifiwe sana. Niĩ njiarĩire Jehova maciaro kuringana na muhuko ũcio waku. We nawe nĩ ũciarĩte maciaro kuringana na maruta marĩa ũrutĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ level igũrũ mũno. Ũbatiĩ gũkorwo wĩna indo nyingĩ mũno. Tondu we niwe ũgairwo mĩgũnda, ni ndigairwo kanyamu. Ngari cianyu nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ nyingĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ni ndaciona ngera Ngai nĩ thengio. No ũtarĩ mwĩte ndũngĩ understand. Ona ũtarĩ kinyĩte level-inĩ ĩyo yothe njĩri ndũngĩ understand. Ũngĩenda acirika makorwo rungu rwaku. Ni makorwo rungu rwakwa nĩ ũndũ wa anointing. Materially migunda mbũri ng'ombe nĩ cianyu na mũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tonga mũnene. Tondu mũngĩtonga ona niĩ kaĩ ngũtigwo ha. Bwana asifiwe sana. Mũngĩrathimwo kaĩ niĩ ngũtigwo ha. Mũngĩciarĩra Jehova maciaro mega rĩ. Kaĩ kĩgongona gĩtegũkĩgĩa na riri ona kĩo. Bwana asifiwe sana. No ti kuhanda mbeũ ya ũiru kĩgongona-inĩ. Tĩndarũthĩrĩria ũkĩte kanitha-inĩ. Ũkĩte na gakari kanene nene. Ngaigua ruo. Batie gũkenerera ũndũ ũcio mũno. Na ngakwĩra na rũciũ wongerere ĩngĩ. Na ndũkanaiganĩre na ĩno ĩmwe.
tondu guciarira Jehova maciaro ni kurabatarania wira uroneka. Maciaro ni kindu kironeka. By the way, maciaro ti thamiri, ti conscience. Maciaro ni kindu kironeka, ni wira uroneka. Ihu ritihithikaga. Hindi ya guciarwo ni twendaga kumenya niki waciara. Ni twendaga kumenya kana ni Ibrahimu kana ni Sara waciara. No ti gutura ukuite ihu ritaraciara. Tenirikirithia tene tare muthuthuma. Indo ni igiri thi, Ibrahimu na Sara. Utonga na ngururi. Ni utonga wina riri. Ono utonga wa Ibrahimu tangiakigeire na riri, Sara atariho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguaga. Uguo maciaro maku no nyende makorwo me mega na me maingi. Na hau makinyite mongerereke thiini wa ritwa ria Jesu. No muthi ni mubatie kuhotha ukiamukira kiugo kiu. Ici thimu na ni kwambiriria kurora. Mwathani arogocwo. Ndukoige ameni theri. Ni ubatie kugia na maciaro maroneka. Na no ngwendwo mundekere he mwiritu mundiroririe kagatia na mushara wake. Tondaragira nie ngoragwo bururi wa nanja njekaga njekata wikaga na mushara waku. Aramaka. Arajira na muona baba wa matiri mamuria kiuria kiu. Ndema na tone ndirakuhoire urahonoka ri. Ndukireke ngakimenya ni ndibatarite mushara waku. No riri tiga guitanga. Thigino wewe yaku tiga kumihurunja. Bwana asifiwe sana. Ubatie ni kwambiriria kwibanga riu. Ahonoki ni mebangaga ukorwo nduroi. Ithe ndirakuhoire urahonoka, ahonoki ni mebangaga. Na gikorwo uraigua to tigitie hanini kuhonoka unjire nguhoere wega uhonoke biu. Nigetha hote kwibanga to ndiendaga mundu ureitanga anjuria Ngai. Bishop, ithe tutakire twathomithio guo kanitha-ini. Ndama giki ni kia bishop githiri. Mwathani arogocwo. Ndigienda kuigua ni uraitanga mbeca ciaku kana utonga waku kana thigino yaku. Ngai witu ti muitangi. Ngai witu ni kurathimana arathimanaga. Ngai witu ni muheani. No ndendaga indo iria heana citangwo kana ihurunjwo. Ni aramakire muno. Anjira ni thomete miaka mingi. Na riu ndi refu-ini ya ndagitari. No ndi ndaigua guo. Ndama ndungira iguire giki kiiguagwo ni mundu wahonoka nduri rarikia guthoma. Bwana asifiwe sana. Anjira Ngai ni ngwambiriria gusave mbeca cia honokio. Tondiroi ni isavagwo. Ti kurio kanina. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Na Ngai witu aguteithie. Maciaro maku ni marendwo monekane. Alafu ule anajiria uraria na authority ige ya makia. Na ni musara wakwa, my own salary. Ngai witu ni mwihokeku ndamwira ya. Tondu ndatuika thoguo wa kiroho. Ndirakwira ucokaniririe mbeca icio ngagwitia. Ndirakwira ucokanirie ni iguteithie. Arajira ndiramwira ndirakwenda ndirenda kuigua ati anga ni gukombora nyumba. Mucara ucio waku ni munene muno. Ubatie gukorwo wina nyumba yaku. Woete mortgage ukariha. Thutha wa miaka 3 nie ndiroka nyumba-ini cianyu cia gukombora. Ndoka nyumba cianyu mugurite. Bwana araja nyumba. Uguo nyambe njethe nyumba. Ni mwana wa kiroho. Tugakiaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguaga.
thayo no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na wihokeku wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu tondu maciaro ni marenda kuonekana. Bwana asifiwe sana. Maciaro maku tokuga haha bishop ni undathimaga no kangenia muno. Bishop takiugo kiu arire rucine kiuma giakwa exactly hau niho ndiragerera. Ni tumite refo-ini iyo riu hena ihu tukuite ni turenda guciara na either Ifurahimu kana Sara, Lili na Glory irugamagirirwo ni mutumia. Mwathani arotuiguirira tha. Eni no geciria uhoro wa development ya wi uhonokio-ini. Angikorwo riria utahonokete ni wakaga thamaki wa ndumari, gukire muthuri wakire nyumba yake ya mahiga na mbeca ciaku cia njohi iria wanyuaga, angikorwo mwisho wa mweri wakirihaga 30,000 cia njohi iria unyuite ri 30,000 ikire na rori 10 cia mahiga, uguo naguo thamaki wa Ngai ni wakio thamaki wa Ngai uciaririo thamaki wa Ngai na hinya ucio wonekane gwaku mucii. Ngai witu ni mwihokeku, no nginya tugie na maciaro mega, no nginya tugie na maciaro maroneka. Tikugura migunda ukiendagia iyo ni gikata. Ngai witu ni wa kuongerera, wendia ukongerera kana ukonjorithia mbeca. Bwana asifiwe sana. Ni kuongerera. Ni moyo witikio ni utoka. Witikio ndio ni kigitumaga andu maurorie o mirimu-ini. Tondu ringi moigaga witikio to umonaga witikio to roragio o mirimu-ini na mathina-ini. Witikio uyu o apply ginya maundu-ini mega mari uritunganaga namo. Witikie Ngai. Bwana asifiwe sana. Atio nawe ni uria mukagira rent ya 800,000. Eni o apply witikio to ginya ati ndiretikirie ni nguhona homa ndirahona. Nduri witikio ngi witikagia tigo wa murimu. Nduri witikio ngi witikagia tigo wa mathina. Witikio wa indo ri murenda witikio ni thi niki. Mutirekei twitikie nginya witikio wa indo ari na rithe witu. Uciarire Jehova maciaro mega. Ngai witu ni mwihokeku, na maciaro macio no mokuriho tondu mundu ekuriho kuringana na maciaro make. Ni ukuriho, ni ukuriho muru na moro wa ithe witu. Noguo niguo uguikara na ndukore kanitha. No igua ndiroririe muiritu ucio kai waigua ta warituhiro anjirona ni kumakana ni gukena tondu na baba witu ndari anjira uhoro wa gusave, mami witu ndari anjira uhoro wa gusave. Ndi ndaigua mundu randuta uhoro wa kumenyerera mbeca ciakwa. Ndarigwo kai uhonokio-ini gukoragwo na maundu macio ma Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni arira ati ona makaringana na maciaro ma maundu maria ekaga. Maciaro macio ni tu wika maciaro gia na maciaro mega na wihoke Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa kamraini ga 10 na kamwe 11 verse 11. O ta uria ngware ikomagiriria matumbe maria itareketie yo nyene ri, uguo noguo mundu uria wionagira utonga na njira itari ya kihoto atari.
o hindi ri agwata kuigananiria matuko ma muoyo wake ri utongo ucio ni ukamweherera naho ha uhoro wake wa kurigiriria onagwo ta ari kirimu. Bwana asifiwe sana. Matuko maku ma kuiganiriria magikinya, ndukanende kuona ta wari mukiru wira gwate no noria nona mutumia uri rahoya ciringi haria aturaga Saudi Arabia na heago ciringi 70 o mweri, arabu agekate ari besa aguraga slippers 2 muthenya gwake mucie kwa mucie sai wahagirwo watheruka watenguragwo na cabaci kwagite maratathi ma kunyita thaburia kana kamata. Bwana asifiwe sana. Roho wa uitangi ni wa Saitani, na ndukareke Saitani akuonie guitanga indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngware komagĩrĩria matumbe matari mayo, twaregana na roho wa ngware thĩinĩ witũ gukomereria matumbe maria matari maitũ. Tugukomereria matumbe maria me maitũ magatuteithia rũciũ tutikanona ta tũrĩ irimu. Bwana asifiwe sana. Roho wa ngware nĩ twaurega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gukomereria matumbe mene. Roho ũyũ wa ngware ndawĩingata thĩinĩ wakwa na ndawĩingata thĩinĩ wanyu. Ugukomereria matumbe maria mari maku na gũtirĩ ona rĩmwe rĩgũtuĩka gĩthayo, gũtirĩ ona rĩmwe rĩkũhuna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ ona rĩmwe rĩkũhuna ariũ na ithe witũ, na ndũgũkomereria matumbe mene macio komereirie nĩ maku na megũtuĩka kĩguni ona ũngĩkinyia mĩaka igana, megũtuĩka ũteithio ona ũngĩkinyia mĩaka 200 tondũ nĩ maku. Na andũ matikona ta wĩ mũkĩgu rũciũ, andũ matikona ta wĩ kĩrimũ, andũ marionaga mũthuri mũgĩ urerora na indo ciake, mutumia mũgĩ urerora na indo ciake. Roho wa ngware twaucokia kusimu tondu rehetwo thĩinĩ wa andũ a Ngai nĩ ndaimono. Ithuĩ tũgũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na wega na ũtugi wake na kwĩhoka Ngai, na tũtigũkomereria matumbe mene, tũtigũkomereria matumbe ma nduĩra. Ngware komagĩrĩria gakomereria nginya matumbe ma nyoka, ikomagĩrĩria gakomereria nginya matumbe ma ngũkũ, na yatũrĩkio ngũkũ icokaga mũciĩ, ngware tigagwo iki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũcio waku ndũgwĩkenia na andũ angĩ, nĩwe ũgwĩkenia naguo nginya ũkũrũ-inĩ waku. Gwĩtungumania gũkũ ũretungumania gũtikwĩnogia na ageni, nĩwe ũkwĩkenia nakuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arokwehereria roho wa ngware wa gũkomereria matumbe mene. Indo ciaku Ngai witũ arocimenyerera, indo ciaku Ngai witũ arocihitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ciare maciaro moimanĩte na kũrĩ Ngai, no ciare maciaro moimĩte kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ woguo twathoma ũciaro wa gĩthomo kĩa maciaro, wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũrĩa wĩna gĩcunjĩ arute, na ũrĩa wĩna sadaka arute. Bwana asifiwe sana. Roho wa ngware uromweherera thĩinĩ wanyu. Roho wa ngware ndamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wa gũkomagĩrĩria matumbe mene. Indo ciaku nĩ iria ũitĩire thigino, indo ciaku nĩ iria wĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũririkane mũno na mũtoranĩrie mũno. No tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ
uria Ngai witũ egũtũteithia. Atĩ o ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene rĩ, ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto atariĩ. O hĩndĩ ĩrĩa agwata kũigananĩria matukũ ma muoyo wake rĩ, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera, naho ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria onagwo ta arĩ o kĩrimũ. Ndũkareke unwo thimo nĩ tondũ wa gũkomereria matumbĩ ma gũkomereria matumbĩ ma corruption matarĩ maku, nĩ ũkona wĩ kĩrimũ rũciũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũhe rwĩmbo mũndũ ũgwĩtwo DJ, mũcemanio wanyu na Ngai.
Theophilus TV, Murata